Kulingana na mimi. Thank you kuma mwena ũcio wa studio. Na kwa ihinda rĩrĩ tũrĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩthirũ, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa bamĩrĩ 17 cia andũ 71 ihũrĩte kambĩ gũkũ, na ũũ nĩ thutha wa kũhutio nĩ mũiyũro kana nĩ mũiyũro wa rũĩ rwa Cania na gũkũ kĩanda kũrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ ndagĩka nini kuma haha. Na kwa ihinda rĩrĩ thukuru-inĩ ũyũ, bamĩrĩ ici na makĩria atumia na ciana nĩo makoretwo mahũrĩte kambĩ handũ haha. Angĩkorwo mũhũri wakwa wa mbica no akuonie, kwa ihinda rĩrĩ makoretwo tu mahotete o kũrehe mĩkondoro yao na mĩrengeti ĩrĩa mangĩrahotire gũthara na ihenya, tondũ maragĩkorirwo nĩ maĩ maya ma rũĩ rũrũ na njĩra nene, na kuona nĩ mũiyũro ũthiĩte na mbere na kũmagia kana kũmakorerera, tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe ao arĩa nĩ amwe a arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ. Na ngwenda nyambĩrĩrie na mũtumia kana mũirĩtu wĩ haha. Wambĩrĩrie na marĩtwa, ũtwĩre wĩtagwo atĩa, ũcoke ũtwĩre kũrathire atĩa mũrekora haha, rũĩ rũrokire thaa cigana, mũrakoreirwo thaa cigana, na haha mũrĩ maũndũ mahana atĩa? Njĩtagwo Rosina Zinge na gwitũ nĩ mwena wa Gĩthirũ gũkũ Nyĩrĩ, na tũrakoreirwo nĩ rũĩ tũteharĩirie thaa 9 cia ũtukũ mũiyũro ũgĩũka, na nĩ twamakire mũno tondũ tũtirĩ tuona ũndũ ta ũcio, na tũkĩharĩria ũrĩa tũkwanjia rĩu kũkaĩra thirikari ĩtũteithie, na nĩ yagĩtwamũkĩrire ona ihenya, tondũ gũgĩkinya hwaĩ-inĩ nĩ twakoretwo twagĩrwo nĩ headman na cibũ. Na hihi no ũtwĩre kwa ihinda rĩrĩ situation ĩhana atĩa haha? Mwĩna irio hihi, mwĩna ũrĩa mũrahota gũikara nĩgetha mũgĩkorwo atĩ ona ciana ici mwĩnacio haha itira itikũkĩrwara nĩ ũndũ wa heho ĩrĩa ĩrĩ kuo kwa ihinda rĩrĩ? Ĩhĩ, tũtikoretwo tũikarĩte na maũndũ mega, tondũ matĩrĩthi nĩ kũhoya, imwe nĩ ciakorereirwo nĩ maĩ, iria ingĩ rũhuho rũgĩũka mabati makĩingĩria maĩ, koguo tũrĩ na thĩna mũingĩ, tondũ nginya twĩna twana twa airĩtu tũnini, twĩna ciana nini, tũtirĩ na mĩrĩngĩti ya kũigana, na irio nacio tũtirĩ, tondũ no kũhoerera tũrahoerera nginya ngũ, tũgathiĩ tũkaĩrwo nĩ mũtumia kuua mĩcakwe, kuua mahuti ma gwakia mwaki ũguo, yani gũtirĩ ũndũ tũreharĩirie tondũ tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ, ĩĩ. Na thank you, Rosina. Ngũkorwo ngĩaria na ũngĩ haha. Wambĩrĩrie haha marĩtwa, ũtwĩre wĩtagwo atĩa, ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ, ngiraũndi kũrĩa mũtigĩte kũhana atĩa, situation ĩhana atĩa kwa ihinda rĩrĩ? Ha marĩtwa njĩtagwo Teresa Wangeci, na ni njuge ndĩ mũikari wa Gĩthirũ Cania, kũu rũĩ rwatuĩkire rwa gũka ũtukũ. Na njuge kuma tuoka gũkũ ground kũu tũtigĩte, gũtikoretwo kũrĩ kũndũ kwega, tondũ nginya ndagĩka ĩno ũngĩkuona maĩ maiyũrĩte manyũmba, cioro tũtirĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na twĩna ciana cia airĩtu, na ciana icio nginya nĩ irabatara ũteithio mũnene mũno, tondũ nginya airĩtu acio nĩ marabatara indo ta sanitary towels, na tũtinahota gũkorwo tuoete kĩndũ kĩ kana kĩ tũrĩ mĩciĩ-inĩ. So rĩrĩa ona tũikarĩte gũkũ tũrĩ ona mathĩna maingĩ mũno mũno. Na ta rĩngĩ no ũtwĩre kana thĩna ũyũ nĩ rita rĩa mbere ũramũkorereire, hihi rĩrĩ nĩ rita rĩa kerĩ kana nĩ rĩa gatatũ, kana ũndũ ũyũ ũramũkoreire na mbura ĩno ĩroka? No tuge ithuĩ tũrĩ ta aikari a Cania, reke tuge ti rita rĩa mbere, ona gũtua mbura ĩno nĩ yurĩte makĩria mũno. Ithuĩ kũu Cania nĩ tũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno, nĩ tondũ ona bara tũtikoragwo, ona cioro tũtienjaga cioro nene, tondũ maĩ nĩ makoretwo nĩ makoragwo makiuma na kũu na thĩ, na tũtirĩ nginya maĩ ma kũnyua. So nĩ tũrahoya thirikari itũ ĩtũririkane na njĩra nene mũno, na makĩria nginya ũhoro wa gũtwethera bara, nĩ tondũ tũikaraga kũndũ gũtarĩ bara. Ona rĩmwe tũrĩ kũgĩa na mathĩna kũu, andũ tũbocagwo kũruta wĩra na moko maitũ. Onokorwo nĩ tũngĩgĩa na msiba kũu, nĩ tũkoragwo nĩ tũroya nginya andũ aitũ tũkathiĩ tũkamakua na mĩgongo, tũtirĩ bara. Ũndũ ũcio naguo nĩ tũrenda mũno tũrorerwo, nĩ tondũ ihinda ta rĩu rũĩ rũrokĩte na njĩra nene mũno na mũrurumo mũnene, nĩ tũngĩrakorirwo andũ a kũathirika ũru mũno, nĩ tondũ no Ngai nĩ ateithirie tũratuĩka a kwĩigua ũtukũ na tũretana tũreherera rũĩ. Nĩ tũngĩenda mũno mũno mũno, nĩ tũngĩenda thirikari ĩrore ũhoro ũcio wa barabara. Andũ a Cania Gĩthirũ tũrorerwo bara, tũtirĩ bara, tũkoragwo kũndũ tũhingĩrĩtwo, na maĩ ma kũnyua tũnyuaga rũĩ rwa tũnyuaga maĩ ma rũĩ, na ciana citũ nĩ ikoretwo ikĩgĩa na mathĩna maingĩ mũno, ithuĩ andũ kũharwo, gũtahĩka, nĩ tondũ maĩ ta rĩu maĩ ma rũĩ. Rĩu ta rĩu mbura ĩno yurĩte ĩna mũiyũro, tũranyua maĩ ma rũĩ, tũtirĩ maĩ, na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩrwo mũno nĩ thirikari, ona magoka no maticokaga gũcoka kũu rĩngĩ. Nĩguo, na mũthia tũkĩrĩkĩria, hihi haha mũrĩ rĩ, harĩ ũteithio ũkoretwo ũrĩ wa kũmũkinyĩra? Mũrĩ mũrona mũndũ umĩte na bara agoka kuga nĩ amũteithie inyuĩ? Oi, kuma mahinda marĩa tũrokire gĩikaro gĩkĩ, ithuĩ tũtirĩ tũrona ũteithio ũrĩkũ kana ũrĩkũ kuma kũrĩ thirikari itũ. Ithuĩ kĩrĩa tũrokĩte nakĩo kĩnini, na andũ a wendi mwega amwe maratũrehera tũirio twa kũrĩa hwaĩ, no gũtirĩ mũndũ umanĩte na njĩra mũthirikari agoka gũtũteithia kumania na hau tũkinyĩte. Thengiũ mũno. Na kuria wa gĩcimo na Gathoni wa Njehia, aya tu nĩ amwe a arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro wa maĩ mwena wa Gĩthirũ. Tũrerwo kũrĩ nginya arĩa akũrũ arĩa makoretwo mahithĩtio mĩciĩ-inĩ ya andũ tondũ wa rika rĩao ikũrũ, na matingĩkĩhota nginya gũgĩikara kũndũ ta gũkũ nĩ ũndũ wa heho na mĩrimũ. Kuma haha tũgũkorwo tũgĩikũrũka mĩciĩ-inĩ yao ĩrĩa tũrerwo ĩrĩ o mita nini kuma haha, tũkorwo tũkĩona ũrĩa maũndũ maikarĩte. No kwambi kuma nginyagia na hau, ici nĩ bamĩrĩ 17 na andũ 71 arĩa nĩ hamwe na ciana, arĩa mahũrĩte kambĩ thukuru-inĩ ũyũ wa Gĩthirũ wa mũthingi wa Gĩthirũ, makĩũrĩra mũiyũro ũcio wa maĩ. Kũrĩ we studio.